Kũringana na mũthikabu David Gatimo, ciĩko cia airĩtu kwendana na airĩtu na anake kwendana na anake nĩ ciongererekete na njĩra nene na atĩ rĩu ona matirahitha wendo wao mũingĩ-inĩ, akiuga ĩno nĩ mĩgendere ĩtarĩ na ũngai na ĩbatiĩ kũhĩtwo. Tũkoretwo tũkĩigua mũno especially ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ thĩinĩ wa secondary school, kwĩna kũndũ kaingĩ maũndũ mamwe makoragwo marĩ kũina boarding schools, no ihinda rĩrĩ tũrona nĩ kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ciana ciarĩkia kũhinga cukuru cioka tũthiĩ na mbere kũgerana na mĩbango yao ya kũmathomithia na nĩgetha matikae kũrũmĩrĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio, nĩgetha makagĩa na mũtũrĩre mwega, tondũ maũndũ mau mekuo ũhoro ũcio wa gayism na lesbianism nĩ ũhoro wa ma, na rĩu tũtirabatara gũikara ta tũragarĩka na ũhoro ũcio kana ndũrĩ kuo. Aciari na ũreri wao makimenererio kumana na kuongerereka gwa ciĩko ici hamwe na mathukuru ma gũkomwo. Maũndũ marĩa mũno nyonaga magĩcangĩra ũhoro ũcio wa lesbianism, ũhoro wa gayism mũno makoragwo moimĩte na mĩciĩ-inĩ, nĩ tondũ niĩ ingĩcũthĩrĩria nĩ nyonaga mũno ciana iria irereirwo mĩciĩ ĩna violence mũno nĩ ikoragwo maũndũ-inĩ macio ma lesbianism, tondũ rĩngĩ nĩ mũirĩtu nĩ ekũrora akona airĩtu arĩa makoragwo maikarĩte maica mao matarĩ na athuri nĩ makoragwo ta moneka maikarĩte wega, na anake the same. Nĩ ũhoro wa arata arĩa mũndũ arathura, na rĩu na peer pressure, maũndũ mau mothe, tondũ okorwo na arata oru nĩ ũrĩkora rĩngĩ nĩ ũkoria maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Aciari matongoretio nĩ Esther Wanjiko makiuga ona nĩ mamakĩtio nĩ ciĩko ici na nĩ ciramekĩra kĩeha, makiuga rũciũ rwa bamĩrĩ nĩ rũraigwo hatĩka-inĩ. Niĩ ndĩ ta mũciari nĩ ngoragwo ngĩigua ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona ciana cia airĩtu cikĩhikania airĩtu kwa airĩtu, kana magĩthiĩ magĩkizanaga na bara magĩkagĩra biũ ta arũme, tondũ nĩ gũkĩrĩ arĩa ũrona mwĩkĩrĩre ũrĩa ekĩrĩte kwĩ mĩbuto ũrona nĩ airĩtu, no kũrĩ arĩa ona biũ mwĩkĩrĩre ũcio ekĩra arenda gũpoturĩ kabica kangĩ ka ũndũrũme. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩnjĩkĩra kĩeha mũno, ngona nĩ tũrucire generation. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.